Omothe ndenda kuga atiriri Ngai ni iri andu ake na andu matige kuona ta gutari andu Ngai matigarite ndawe mundu gwitwo Elija he andu akinyira kira Ngai njoraga onani anabii othe ni marikitie gukua Ngai akimwira asa ndina kia kwa ngiri mugwanja nditigiirie matakaina miria muhianano ndina gukwira bururi wa Kenya wina hoyi Ngai bururi wa Kenya he kwina andu marongoragia Ngai Ngai akaigwa egiteine gyo thamaki na nikyo Ngai atakareka bururi wa Kenya uthire ono ngikagerio kuinainio na mijira ciothe kwina andu Ngai etigeirie iyo aria nguhoya andu a Ngai tigai gwitikira kuhingico ni ahingicani tigai kwitikira guteo ni ateani tiga gutengerania na nabii tiga ugutengerania na ukorane na divina makuhe ohoro marutete iria-ini makuhe ohoro wa kumoga Ngai-ini makuhe ohoro umanite na ugi wa majini ugi wa riera-ini utenjira ria yaku matume ote mutumia matume ote muthuri matume ote nginya wira ote family yaku utuike kindu ucoke oguruke tondu wi mundu mukegu tondu ni wacemania na munabii mukuru. Yes, hello, good morning, good evening, good afternoon. Eraringana na kuria uranyona uri kana mathaa mari uranyona hihi ni kuri muonaga video ici citu hwaini, ni kuri muonaga kiroko mokira, na ni kuri muonaga ringi muthenya me haria wira-ini ma meditate wega. So karibu sana muthenya wa umuthi platform ini no Ngai atuhete na ni ngwiraga ukihigwa wi haria hagirire. Na muthenya wa umuthi ni ngwenda gukwira tu uniwie rathi ndina homa no igwa ndakora ndina homa edidikite muno no nginya tuke haha tumurehere maundu mega twariririe Ngai ndimurehere arutani na ni njui Ngai ni amurathimaga kugerera platform ini no ona nyone mutwikite kirathimo hari nie. Karibu sana na mweigwe mwe haria hagirire. Ni nguthi na mbere gukuririkania project iria ndina cio na ndina project ye Juja neno ndirenda ikuhituke on hanini na ni ndona andu no marathie na mbere kugura angi magathi na mbere kubuka na agakena muno ni undu wa undu ucio. Project ino ye Juja ndirakwirire in a gated community na ni project ye handu hega muno we haria Juja Center ukuingira na mwena wa Juja Farm urogereri irio hau like 500 meters then kuma hau uguthie ndagika 5 ciathie muno na wathie na Juja Farm ni ukuona ku ni kundu gukurite muno kundu gwakitwo ma petrol station wega estate ile cie ku ni estate cia hinya estate cia goro na wathie around 5 minutes ukuingira on your left kuma hau riu faraini uthie nginya mugunda-ini ni ndagika 2 kana 3 ukora wakinya haria mugunda uri mugunda uyu ni mugunda utinangitio brotisha 50 by 100 in a gated community ndirakuria ni kundu kurairigwo na njira nene muno na ni nyenda ngakwambdate gakwira uria kurathie na mbere tondu tariu ndirari kuo ndona material ni cititwo ciothe producer ni njoni gwikira mbica niguo mwiroreria kione material ni cititwo mitaro ni yenjetwo shuma ni kuohoirohwo niguo ru ruthingo rwambiririe gwikirwo mai mekuo hindi wengi twathiete mugunda ni twakwirite ni hindi mai maratwarwo nginya ru mai ni mararehirwo producer wikira mbica icio ciothe nigetha mwirori eonere mai ni mararehirwo okorwo ni barabara yo ya kuingira mugunda ndakwira ititwo mahiga yothe igathondekwo wega undu ati ona kungiura mbura ihana atia kana mbura tere irari kuo kundu kugutingiaraha ndungikwama na barabara ni njega piu kundu ku thiini ndirakwira nginya ni kurathondekwo barabara cithondekwo wega cienjwo wega ciikirwo kambro ku thiini na ni ukuona barabara icio ni cirenjwo na ni estate gukorwo ya kirathi kia iguru kana gikiro kia iguru muno broti ici ndirakwenderia ciringi milioni 2 na 500,000 peke yake na ndirakwirire ungithi na huriririe wega ni ukuga broti ciena goro urenderio 3.5 4 million no company ya tayari irakwenderia 2.5 million na he mutumia uranjuririe atiriri Simon ni ndenda kugura broti cianywe no niki kiratuma mwendie raithi gukira company ringi ci hau ndiramwira ati guku gwitu ni ngwiraga director ni surveyor uguo mawira maingi niwe wirutagira nyingi migunda ino ni ngwiraga agurite tene riu ni hindi aramia turanga okorwo ni gwaturanga ni we are ya turangira ni we ore ikira maundu macio mothe ena team yake uguo he cost nyingi muno atarainka na bearing that in mind ni kuonania ati cost yake ni guthie thi uguo ndugakiurie ciuri icio ringi tondu ni ndakuhe anja. Another thing gwiraga company ya tayari ni ndutite nayo wira
more than 3 years. So brought you ni legit na ni genuine. Ndiri ndaigwa matunyanite. Ndiri ndaigwa mena issue ya title. Brought ici na title. Wagora 2.5, that is including title deed. Na we utari na cash na no wende kuriha oroka hora, ukuigirira ciringi ngiri milioni imwe. Wigirira milioni imwe, waigirira milioni imwe, mbeca icio ingi urihe na mieri 6. No ru wakiriha okahora ciguka 2.8 M. Na ni bei njega muno. Muthenya wa umuthi ndina muthuri wa Njerera na nindirakena muno ni undu wake tondu ndikaguga ni ugurio naguo kana ni kiugo kiria Ngai amwikirite kwa ihinda-ini riri agakorwa akiaria maundu maria mekuo, maundu maria marekika through Bible. Na hindi iyo ingi twari nake ni anjirire atiriri, Simon, maundu maria urona magikika ti hindi mekika, ni maundu mekikite mbere-ini, maundu maria mekikite tene magathie magicokagira. Na ngakena muno ni undu wa undu ucio tondu ndirona nginya ndathi ndathoma comment ndona andu ni mara support uhoro ucio muno makiria ati maundu maria urona magikika tha ici ti hindi marekika, gutiri undu mweru urekika guku thi. Ona heru boro wa Korino tuinaga rukauga gutiri watho mweru ugu kategoria muigwire mbere. So muthenya wa muthi ndina this great man of God, Bishop Hosea Wahato, na ngagikena muno ni gucererwo ni muthuri uyu na ningenaga muno ndacererwo ni athuri amarika maya. Ringi ndiendaga kwaria muno ukiaria njikaga mathabu mariri ringi nithia ngaikara thi na youth kana reke ndige kumeta ciana kana ringi mundu wina marika manini tondu rwe ndagikora ndona tumiaka twaku ni tuthiange ni tukiruku ngaigua comment iria maramake ngaigua ndikwaria, let me just keep quiet tondu ni njua ai hau ri hatirathie wega riu riria twi nawe ni nyendaga gukira muno thikiririe ndikamikika comment ya hone atiriri Simon tondu ngutite uguo kaune gaikoroka muno. So I'm very proud. Thank you. Gukorwo ndinawe muthenya wa umuthi na last time by the way we had a very great discussion. Oh yes. On actually ndiugaga ni guguthi uguo na andu uguo niguo metereire kuigua. Yes. Matiamenyete uguo niguo kuhana no ndu ria ru ndirakenire muno naguo ni ati uhoro wothe wi haha mandiko-ini ati ciugo iria waririe last time ti ciugo ati warutaga meciria-ini kana warutite notebook-ini, warutaga mandiko-ini na ngeigua ndakenio muno ni uhoro ucio. So oro muthe wi karibu sana. Asante. Na nigukienda riu ukigeithie erori aya aitu na ukinjire riu haria tukwambiriria muthenya wa umuthi ni ngwenda gutelefone we Udware tugaga nipeleke na Rieng. Rieng ni riri na mutaratara. Mutaratara. Yes. Eni. Ruga ni ndito. Ni ndito. No ni wega. Niguo. Reke nyambiririe na kugeithia mwiroreri wakwa. Niguo. Na murumiriri woma wa mitambo ya Simon K. Thank you. Simon Gwire wina rumiriri aingi muno. Niguo. Ni tondu uhoro uria waragia kana urehaga ni ukinyagira ngiri nyingi cia andu. Niguo. Ni huriro thimu kuma miena na miena, huriro thimu kuma America, niguo, Australia, Finland, UK, all over. Dadora, niguo, gutire kundu Kayole, Ngarua, kundu guothe kurangagwo tiri uyu. Niguo. Nikoretwo ngiamukira thimu nyingi muno na ngero ndirakonire gwa Simon K, ndirakonire gwa Simon K. Uhoro ucio no urakenia ngoro yakwa ni tondu Ngai ni athondekaga handu hagatwika kigongona. Niguo. Na hatwika kigongona ni ukaga akaria uria ekwenda. What? Wa mbere ndungira Ngai uria ekuga. Niguo. Ngai niwe ugaga uria ekwenda. Ndungimwira uria kuga. Ngai ndungimwira uria ekuga. Okay. Tondu korwo niwe umwiraga uria ekuga. Ona Musa no angiamwirite uria ekuga. Wajogo ndaririkana na he murata wakwa aranjirire atiriira ni no nyende Ngai hinya wake ndeka icio itha ndangikuhe tondu na kumuona ndungimuona aiko nginya kumuona wa muona ni waku ari endire Musa gutiri unginyona ature muoyo uguo ona kuga augaga uria arenda tondu ni Ngai tondu na agikumba ni kumbombire kiria arenda aya ndombire kiria atarenda uguo no unyonaga mundu akirora akona ai na ngano ndirabatara kuongerera hips ne nguthi Ngai amombirie uria arenda Akorino Mwaina mugaga atiriri ati Ngai angikumba kiria Ngai omba gikiro nginya riu ndi oi njoi muno ati aria araihu matingikuhia na aria kuhe matingitua araihu na aria matingitua iro Jehova amombire niguo na maturi uguo niguo koguo nari mwenye nyaga ndume haka muno ngamenye no ndoro
Okuongerera ndoro iguru riri ingi ukona ni harora tondu kiria Ngai ombire na akiiganira mandiko moigaga aombaga akarugama akarora akona ni aruta wira mwega niguo na njire muthikiriria wothe na mwiroreri wothe uranjirorera wi wa bata muno maitho-ini ma Ngai oro uguo ri oguo hana na kwi maundu mangi bado mari iguru Ngai endaga gutukinyiria na nikio wiguaga muinaga mukoiga ati maundu maria tuonaga ri unene wa Ngai ona nduri rakinya guku wega guku no haria kinyithangagia maguru riu agakieheria meigua akeheria indo iria ingi nigetha akinye handu hega yani the ni metha ya Ngai na njira nguhi unene wothe wi iguru na wendi wa Ngai uria munene ni gutukinyiria wega wake no tugi wake kiu no kio kibata muno na nikio araikara agitwaragiria tondu Ngai ni oikiria gitubataritie Ngai ni oi bururi uyu haria uri kiria kirakaragia Ngai no riria riothe gwekwo uria atoigite na hindi yo niguo kugia gicenjama kinene muno kungi kuria Ngai atoigite Ngai ni arakaraga muno na maundu maria monekaga thutha ucio ni makoragwo me marito muno mundu gwitwo Simon hindi yo ingi ni twaririe na tukiona uhoro wa muthuri wetagwo Suleiman na tukiwaria muno na tukiwa muthuri ucio ni Ngai woigite na kera ithe nigetha muninire ruo na ni ngoretwo ngeria uhoro ucio mitambo-ini na ngera andu Ngai ni aninaga ruo Ngai no akuninire ruo na muthenya umwe Ngai ni aninaga ruo na mundu uri unginina ruo no Ngai na hindi mwe Daudi ni agithire ruo rwari runene muno ni kwenda kuhutia nini uhoro wa mundu gwitwo Suleiman hindi mwe Ngai ni onire Daudi ni agera ruo runene muno ona kana ruumanite na mehia make to ni kaire tuonete bafu gaka ona gagithamba gwiciria itari ngunike iguru riu nake akiona iguru tondu ario iguru na hindi ria onire kaire tukagwa gikenda na agigetia to muthamaki na gistraguraga muno gwitia no kuga ndehera karia akiuria kaire tugaka ni kau akirwo ni ka mundu uria mujeci waku witagwo Uria akiuga aka ni kagira ni ndehero kaire tuko gwiciria karia ona roho muri tondu ari kare ga kuhumbira ni kehu kethamba kai na roho mwega tondu ti ndwari muthenya mbere gwithamba na gutie thina wagiaga muthigano ni uri nja ndamuhitagia riu gathiganirwo ni mundu uri nja kariganitie na State House riu kaire tugaka gagithamba agigegetia na hindi ria agetirie ni agikahirire ihu na ni mutumia wene ona maundu macio ni mathie na mbere muno ona idare ni mathiete na mbere muno kwanza riu ni maingi kwanza aire tu tha ici Bishop Ngucana uri okorwo ndui ta riu ni uguo turugamite nawe haha ri riu ni ndingirorwo muno wena checked no riu we uguo wekira thuti na the one ona njwire no ri ni ramenya kandigia akaburoti handu agatindikwo muno koguo undu uyu maundu maya ti mageni maundu maya mari okuo oro na tene na riria agatumanire niguo agithire uguo na agikahira ihu no mwana ucio ni arwarire mwana uyu riu acia na nigwenda andu mone the good thing with our God mwana ucio ni arwarire na mwana ucio arwarari Daudi ari mundu wa Ngai onekite maundu macio mothe ni endete Ngai muno na ngoro yake yothe koguo ni aurire nguo cio thamaki akihumba makunia akihuriria muhu na agithaitha Ngai muno na hindi ria athaithire Ngai muno mwana ucio ahone mwana ucio ndahonie tondu ehingire thiko 7 kuria na kunyua no riu mwana arwara niki ni undu gukirwaragwo ndiragiciria kurwaraga ndwerega na gukarwara kiria giatuma arware ni undu aciarwo ni Ngai akite uguo Ngai nere gitumi o giothe kigituma akurage no akuragire wega-ini tondu ni arenda ugathie gwake nene ona wakira handu heho gutiguthie wega na Ngai no akuragire uru-ini tondu waganu waku ni wakiria njano uguo no wike wega muno Ngai akurage Ngai ni agukura thina niguo akire wa kumbira nda kumuraga tha ici ni agucoka athie keu ona tiga no arenda amende gukuraga na ihenyari tondu wina mwira mwega uraruta tondu no yoheanaga uingi wa matuku so kana kau ni gakuire niguo kau magirira mutumia ucio arikia kumoya niguo na karikia gukua Daudi ndaririre ringi Daudi ni amenyire oro undu umwe tu ni kuri Ngai uninaga ruo niguo aikira Ngai mwana ni akua ninira ruo ruru agithiginya kanitha-ini niguo Ngai ni akenire muno Ngai ni akenire muno ni Daudi
na kuma hau akimuhe mwana ungi ona mutumia o ucio wene o ucio muthe akiuragirwo ko ndai na riu hindi nginya ni oragithirie Uria ko no mutumia ndakire na gwa kuinuka Daudi ari kimaramari kiega tondu Ngai no amwende riu kiugo kire ngwenda kuga ni atiriri Ngai ni akenire muno tondu hindi ria riothe wacokerera Ngai na ngoro yaku yothe Ngai ni ariganagirwo ni mauru maria waneka koguo Ngai ni ariganirwo ni uru wa Daudi akimwira o mutumia ucio ndeo yake ni ngukuhe mwana ungi na ngukuhe mwana wa Ngai na riu ndauga atiriri ndi Ngai nikio ndera Ngai ndungimwira uria gwika ndauga atiriri ndi Ngai mwana ucio ri no agatuika muthamaki wa Isiraeli no gatuika muthamaki wa Isiraeli atiriri no naona tondu njuraga ni thiru ndurari horo wa Suleimani ndiwe kuria Suleimani umite Suleimani aciaritwo ni Daudi na aciaritwo ni mutumia witagwo Bathsheba na ni brother ya kana kau gakuire kau gaciarirwo utharia-ini uguo na Suleimani aciarirwo utharia-ini Suleimani ri riu Daudi ni ahikia ndu ndacokirie mutumia ona ritwo ni ahitie ri ndamucokirie no riu mutuira wake officially akimutua wake officially no undu uria wa kumakania ni atiriri ni tondu wa kunyiha gwake na guthii kigongona-ini kia Jehova na kwira Ngai uria wothe guikarite wewe Ngai ona mwana waku akuite wewe Ngai Ngai agiuka akimuninira ruo ru when we acknowledge God Ngai ni atuninagira ruo when we acknowledge God Ngai ni ariganagirwo ni mehia maria twaneka Ngai akiriganirwo ni mehia ma Daudi mahari akavere agituma riu Daudi aciare ona mutumia uyu na magiciara mwana ugutuika muthamaki wa Isiraeli koguo kuingira kwa Daudi kwa Suleimani gutuika muthamaki kwari Ngai ni Ngai wonete ni kwagirire undu uria wagirire thina na niho tukwaragia ni atiriri riria riothe gwekeka undu wa kurakaria Ngai Ngai nake ni ekaga giko kirito gia gutuma mutume mumenye ni muhititie na nikio wona ona nginya kanitha ungika ciiko cia kurakaria Ngai ni kuri undu Ngai ekaga wa kumwonia ni muhititie na nikio urona mathina maingi maria marakora nginya makanitha tondu wa mbere ta hinda riri turi ni gukinyete handu kanitha aria mehokeirwo ni Ngai magokiriria ite ciao makanengereria aria matehokeirwo ni Ngai no cio ni thina omwe urehete mangu thiini wa kanitha ucio ni thina omwe urehete ruo thiini wa kigongona ugicoka thiini wa mandiko na mandiko macio ni ugututhomera thiini wa Athamaki wa mbere 13 Athamaki wa mbere 13 yes hela muthe kigongona kia Israeli kia Ngai no ririkane kigongona giki ni kiria giakitwo ni ndungata ya Ngai riria Ngai uririkane Daudi ni merana na Ngai Daudi ara Ngai ni ngagwakira kigongona na Ngai akivario kigongona kiu muno na agikienda muno no akimwira atiri tondu we ni witete thakame nyingi moko maku mena thakame matinginjakira kigongona mundu urio kanjakira kigongona ni mwanake utorario horo wake ogwetwo Suleimani na giakira Ngai kigongona kiari kiega muno agiakira na mwaka umwe miaka 8 kigongona andu monaga no kwambata kirambata hekaru no kwambata irambata gutwikaga hekaru yo ndiari na inegene ria igwikaga igiakwo indo ciothe ciokaga cieharirie no koro wa mbere gwe kindu kimwe Ngai athurite Ngai ni athuire muno bara kigongona-ini Ngai ni athuire inegene kigongona-ini niendete thayo muno tondu andu a Ngai nikuo matengagira makienda thayo athamaki nikuo matengagira makienda thayo no muthi ni gwenda andu mamenye na mataukwo kigongona ni kindu kia bata muno na gitumi kiria giatumire Ngai ende kugia kigongona nigetha andu makagiraga hinya andu makagiraga utonga andu makagiraga thayo Ngai ukaga ka deposit maundu maria tugire akoragwo na mukure iguru maundu macio ama deposit taga kigongona-ini na niho tugaga na githungu it is where the divinity and humanity meets niho uhoro wa kiroho no uhoro wa kimwiri icemanagia tondu Ngai aigaga hinya wake arehaga hinya wake kigongona-ini ni kuri mundu thia kigongona-ini na ruo ruingi muno akiuma kigongona-ini akauma ena thayo no ni hakinyire handu kigongona kiu kia Ngai gigithahio kigongona kiu kia Ngai gigikinya handu andu a siasa magitekerio
koingiraga kigongona-ini andu a siasa ateti magikinya handu makitikirio athinjiri Ngai magiukiriria ite ciao riu rari uhoro wa hindi yo kana uhoro wa ndirari uhoro wa mandiko nie ndire ndengwa mandiko-ini okay nginya hindi yo yes aya tondu na nio muini wa rwimbo-ini akiuga atiriri thikiriria ina matu na mumenye na ngoro ati kigongona nikio kirutaga andu aria nyinyi na aria nene ukombo-ini wa mehia na giakagwo bururi wikirikaniro kigongona gitumaga andu moime ukombo-ini riria makaira Ngai mamungetheire ucio ni uhoro waririo tene muno niguo ona maithe maitu ni kukorera maukorereire ati thikiririai na matu na mumenye na ngoro ndirenda wone urito wa kigongona na wone uria kigongona githukitio na wone uria Ngai arenda gucokia kigongona tondu ihinda ni ikinyu Ngai acokie kigongona na nikio Daudi aririre muno na gicaya muno riria amenyire ithanduku ria maathani niguo niririkitie gutahwo ni Afilisti akimenya kigongona ni giathira because when we allow andu anaja moke matake over kigongona muthinjiri Ngai ni kwagaga hinya arikia kwaga hinya naguo hinya wa Ngai ukaga gukinya kigongona-ini ringi riu kona maundu ni macenjia hindi mwe thiini wa Isiraeli kigongona giki turario horo wakio ni giakinyira hindi ateti magitekerio kuingira kigongona-ini hindi ya Isiraeli ateti magitikirio gutonya kigongona-ini nginya magikinya handu magituika neo mararuta magongona riu o to ria metikiritio matuko maya turi ni tondu ni marikitie kuona njira ya gutonya kigongona-ini na ndirenda gukwira uhoro wa ma tondu wega riu twaranirio uhoro wa ma kigongona ni githahite kigongona ni githukitio muno ona kigongona ni kinyarire muno ni tondu andu aria mari a kigongona ni magurirwo gikahurirwo siasa mara kigongona ni maneanire kigongona gigituika kiwanja gia siasa muteti amenya hena agenda enayo nowadays aroka kumirikiria kigongona-ini agoka na tuveca nake muthinjiri Ngai akagurwo na tuveca tuu arikia kugurwo na tuveca tuu akaneana kigongona gigituika gia ateti gikaririo maundu moru gikarumanirwo kigongona gigathahirio kuu gigakorwo ni kiingira andu athahu na Ngai ni mutheru Ngai ti muthahu mundu roimire na ku aroraga na areka maundu make mothe nowadays no ahuthire kigongona o uria angienda nikio Ngai ni arakarite muno Ngai ni aiguite mucayo wa andu ake muno na nikio urona ihinda ni ikinyu Ngai acokie kigongona haria kiagiriire tondu Ngai ni ahoetwo muno bururi wa Kenya na riu ni arenda kweheria ni arenda guthengia aria othe megwateire kigongona nigetha acokie kigongona haria kiagiriire na nonyende turoe mandiko macio thiini wa ibuku ria Athamaki Athamaki wa mbere 13 Athamaki wa mbere 13 ungithoma mwari wa kiambiria uroiga atiriri ni kwari muthamaki wetagwo Jeroboam wa Nevati uria wakinyire handu agituika no athie nginya nake akarutage magongona kigongona-ini and mind you ndari muthinjiri Ngai ari muthamaki ogwari muteti Jeroboam wa Nevati ni ukuririkana ona kwi hindi aingatitwo ni thirikari ya Suleimani na akorira Misiri ni kwa Egypt koguo ari muteti wa biu agicoka riria Rehoboam akararia Ngai mundu ugwitwo Jeroboam oka atuika muthamaki wa mehirega 10 hagikinya handu akiona riu hinya uria ndinaguo ona kigongona-ini kuruta magongona no thie ngarute magongona na hindi yo ni kwari na thinjiri kigongona-ini ki kigongona giakiri na thinjiri Ngai uguo ni kumahuthia mahuthitie ona hindi ya Daudi ri kwari Anathani
kwari Abiatharu kwari na ririkana ni kwari Samueli athinjiri Ngai mari ainge muno niguo no mundu uyu gwitwo Jeroboamu wa Nevati akiaga kuona kiene kia athinjiri niguo akiambiriria kuingagira kigongona-ini agitwara thahu wake kigongona-ini agitwara wa mbere muthinjiri umenya mundu gwitwo muteti ni mundu ona ngiita thakame wa idoro riothe anytime ni mundu ngiaria ciugo njoru idoro riothe ni mundu ngiagana ihinda oro riothe angioya maundu maya athie namo githinjiro-ini na atuike riu ni anengerwo unene kigongona-ini ahuthire unene ucio ahuthagira unene uria wa waganu kigongona ni gia thahu ahuthagira unene uria wa guitithia thakame niguo ahuthagira unene uria wa gutunyana tondu aici makiri oro kuo naguo wega wa Ngai ugathenga kigongona-ini Ngai akarakara mandiko marauga Jeroboamu wa Nevati agithie kigongona-ini akiambiriria kuruta magongona Ngai akirakara muno niguo acuthia nuyu rugamite kigongona-ini giakwa uyu atakiri muthinjiri Ngai uyu akiri muteti wi kigongona-ini uyu akiri muteti Ngai akirakara muno mandiko maroiga wega Ngai agitumana na nikio rona umuthi Ngai ni atumanite God is restoring the altar niguo Ngai agitumana tondu Ngai ni atumanaga Ngai agituma mwanake waumite oro Juda niguo akimwira ndirenda uthie nginya Jerusalem ni uguthie ukore muthamaki ugwitwo Jeroboamu wa Nevati ni tondu ni athukitie kigongona-ini giakwa na akaingira haria hatari hake niguo mandiko maroiga atiriri mwanake ucio akiambiria kwariria Jeroboamu akimwira ni tondu uria wikite giki kigongona giki Ngai auga no gugiaturania what Ngai auga no giaturania na giakana mwaki ni kurakara ni tondu wa kurakara na ndirenda gukwirwo na ihinda riri igongona Ngai ni aciaturangite muno what do you mean ihinda riri turaria igongona Ngai ni aracicina na njira nene muno Ngai ni aracinina na njira nene muno Ngai ni murakaru na njira nene muno na nikio urona riu ihinda riri kigongona witigiri uria wari kuwa Ngai tene riu tiguo ri ku ihinda riri uria rwaru mahoyagirwo makahonera kigongona-ini riu tiguo kuri and that's why people riu nginya ni macokete nginya ogo-ini niguo andu ni macokete maundu-ini moru muno na nikio Ngai arakarite andu ni macokete undu-ini kuria Ngai amarutire Ngai ni anyititwo ni ruo na Ngai ni arenda gucokia kigongona aria kiari mwathani arogocwo na undu uria Ngai egwika ari othe magithahitie nginya thinjiri Ngai no ekumeheria tondu ni manyuithirie roho uyu wa andu aya siasa atike makenyuithio roho wa kwenda mbeca muno makenyuithio roho wa kwagana muno urakora muthinjiri acirika tanana ni ake ni atumia ake marakomana ore na matiramaka angiginya marehiria nao kigongona-ini ta ciana cia Eri no nginya tumere matondu Ngai ni arenda gucokia kigongona haria kiagirire mandiko maroiga atiri tathoma muhari wa 4 kethome muhari wa 4 oh yes that is Athamaki wa mbere 13 verse 4 kuga atiriri riria muthamaki Jeroboamu aiguire uria mundu ucio wa Ngai aniriire hithiria aiguire tondu nake mundu uyu wa Ngai mwanake wa kuma Juda niguo okire atari na guoya niguo okire atekumaka and he had to face the altar and tell the truth no nginya ngiafizire kigongona na nikio ni muno ni ndirakena muno ni andu aria marera kigongona ma ni andu aria marera kigongona ni muhititie atungatiri ni muhititie makanitha ni muhititie andu aya monire njira ku ya guka gwikaga maundu mao kigongona kurehaga mbeca citeirwo thakame mbeca cia kuiyo mwini wa rwimbo inete atiri ndiameka ni Julia Ruze kana Milika Muthoni wa inete hindi imwe akiuga atiriri angane kuia mukuia na mukoragan na mugatharia na mukehita na maheni na mugoka nyumba no njitanie nanie mukiugaga ati muri ahonokie mothe mundu aciesa ararugama koiga Bwana Yesu asifiwe amen Bwana Yesu asifiwe sana agacoka akirikiriria maundu maria egutwira niguo handu ha kuririkana kiugo kia Ngai kiria twirirwo turirikanaga maundu maria muciaca ucio atutigeire kaundu kau gakoyo
nayo gaturendi muno na gagaturendi muno na maundu macio ni mwandu mekereire Ngai aroiga ihinda ni ikinyu ria kunina maundu maya mothe acokie kigongona aria kiagirire no ndu ria bani ni ati Ngai aroka na hinya wake Ngai aroka no nene wake there is a great revival that is on the way na ndakwirwo ria gwika na Ngai mutikumwira ria gwika niguo Ngai nderagwo ria gwika amen haya ndokende micokere yothe ringi riria muthamaki Jeroboamu aiguire uria mundu ucio wa Ngai aniriire wacha turudie tena gikuyu ni kirehaga kiria riria muthamaki Jeroboamu aiguire uria mundu ucio wa Ngai aniriire agakirira kigongona kiu kiari Betheli agikira kigongona kiu kiari Betheli agitamburukia kiari Betheli yes ari kigongona-ini akiuga atiri munyitei no riri tathikiriria ati hindi ria mwanake watumitwo ni Ngai okire agiukirira maundu mari arona akiuria muthamaki agite na njira atia ya kuingira kigongona-ini mundu wa siasa kana mutetire aingirite atia kigongona-ini Jehova ni arakarite riu ha niho horu muthamaki ndakiuga munyitei no riri guoko kuu atamburukirie mundu ucio gukionja na ndangiahotire guguthuna ringi muthamaki rire igwire uguo aririkana mbeca iria nacio aririkana milioni iria enacio aririkana unene uria enaguo akiaga gutia mundu wa Ngai niguo akiuga mundu uyu ni anyitwo munyitei mundu uyu ni anyitwo na ikio korokoro niguo ngirikia gwika uria ndireka gaka kamundu ndigakaigwe ha niguo no ririkane ciiko icio no ciekirwo ni Ahabu hindi ria okire akiheo ni mundu wa Ngai akirwo muthamaki ndirona Israeli maraharaganirie weru-ini mwanake wetagwo Mikaia wa Imura ndirona maharaganirie weru-ini ta mburi itari na muriithi akiuga githika mundu gaka ndiugaga gatindathagira wega tondu andu mendaga kwirwo ni ugutonga andu mendaga kwirwo ni urathie kuraya andu mendaga kwirwo ndirona uri ugitwarithia V8 ndirakuona no andu ni merwo Ngai akene kirathimo kia Ngai ni kiingi muno ona tutingikenina na nikio rona andu manyaririkite uguo kamundu kau ndigete kamundu kau gegwitwo Mikaia wa Imura gakira muthamaki we wona wathie mbara urathie na ni hinda ona thirikari cia hinda riri na ithikiriria mundu wa Ngai ena undu aroiga mwathani arogocwo akimwira we wathie mbara urathie goko ndugucoka akimwira na githe ndiugaga tindathagira undu mwega gaka ndio kariama na ndio kariama tondu andu mendaga o andu aria mangimahenia na mangimera o uria mendaga kuigwa mandiko moigaga athie mbara uguo niguo oragirwo na mugwi wa kihi oragirwo na mugwi wa kihi tondu Ngai ndari kindu atangihuthira angienda gukunina mandiko maroiga wega ndui abiristi matiaruaga niguo mari hitheri niguo riu koguo kimwana kimwe kiarakarire gikiuga kuni nikire gikirie muguo uguo ndanyita muthamaki uguo Ahabu a nameless arrow akinyita uguo agiikia mugucio kiwa ingia mwikirigwa getwa kiraikia githaka no tondu wari mugwe wa Ngai na ni wega muno kumenya aria mugwe wa Ngai ukinyite tondu mugwe wa Ngai nduhitagia niguo muthamaki mandiko moigaga wa mukoria o haria nguo ciake cia kigera cirekanirie na mwiri ukiingira kiwa ndaigwa ni ndagurara why ni tondu ni aregire kuigwa mundu wa Ngai tondu ni endire kuigwa o aria mangimwira maundu maria endaga kuigwa riu nake mundu gwitwo Jeroboamu wa Nevati akiuga kamundu kau ni gakanio kangimenya mbeca iria ndinacio gacoke kwaria na no korogo kamaguru baitha gokithe gwitwo ni bunda kuma Juda nginya Betheli akirarora makari maria me hau na kirarora makari maria marite raini hau nja ndakwira nginya mangi ma media mangi makurora thitima itikore makwita ma generator bodyguard cia kenyingi taki ndakwira riu aririkana maundu maria enamo igari cie kou thiini cikirangirite Jeroboamu wa Nevati niguo nigataga tu ni gatwi gaka kosa kahitukira security ku
kaumana na kugaka nigetha goke karugame ha kambirie kwaria merio teo uranjariria wita we we ni uramenya akiuga ni kanyitwo niguo gathie gaikio thiini no riria tamburukiria guoko gwake ni tondu Ngai no nginya ariririe andu aria mari ake ritwa ria Ngai rirogocwo mandiko maroiga guoko gwake gukiumanirira warugamirio guo ni kuri moko mekomanirira twaga gutia ndungata cia Ngai ni kuri moko mekomanirira twaga kuigwa ndumiriri iria Ngai arenda ritwa ria Ngai rirogocwo tondu Ngai no nginya amacomore kigongona-ini Ngai no nginya ameherie kigongona-ini mandiko maroiga atia marathie na mbere makoiga atia yes oyo ndagithire kuona ta ndungata ya Ngai ndungata ndiorotagwo niguo na kio kigongona kiu gigiatukana naguo muhu wakio ugiiteka kuringana na kimenyithia kiria mundu ucio wa Ngai otoria mundu wa Ngai aritie na undu wa ndumiriri ya Jehova yes otoria aritie kigongona no giatukanire why ni tondu muinore baini akiuga atiriri riria mukona haria theru haikarirwo ni mundu uria withahitie muhoi Ngai ni arugame ndakaninaanirio na mwihia riria mukona haria hatheru niho kigongona kia Jehova hatonywo ni mundu withahitie hatonywo ni andu aria Ngai aregete hatonywo ni aria Ngai atathiriirie niguo no mothe ni kirona haria hatheru ni hatonyetwo nginya ni andu a masonic andu maragira mahinya makamarehe haria hatheru andu mareka maundu moru magoka handu haria hatheru niguo andu marathaha na njira ciothe andu mararuta andu magongona ihinda riri mana makambata o haria hatheru kiugo kia Ngai kirakiuga muhoi Ngai mane arugame it is our high time nigetha tuge no to all these nonsense it is now the high time tuge kigongona gitiguthaio ringi kigongona gitiguthukio ringi ni kuri andu Ngai akomia moko ni kuri andu Ngai agucuria macio moko nigetha mamenye ciugo cia ndungata ni ciugo cia Ngai we mwene ritwa ria Ngai rirogocwo agikiomio guoko akiambiria guthaithana guguthii atiriri nyambe njuria hau bishofu uguo andu aria thingu ri maga kwehera riria mona kiria githahu kiarugama maga kwehera ona makuninanirio maninanagirio nakio niki na nikio njiraga andu gutire kindu kiega ta kugia na roho wa gukurana niguo na njiraga andu kigongona kiria urainamirira kimenye wega niguo tondu mwihia kininwo ona yo ureninanirio nake ureninanirio nakio na nikio kworo muhoi Ngai mane arugame kanitha wika bururi witu ni turenda andu ahoi Ngai nama ni turenda andu mekuga kigongona gitiguthaha ringi tutikuinamirira mehianano ringi tutikuinamirira nginya ateti ringi tutikuinamirira waganu ringi ni twarega ninge muthamaki akira mundu ucio wa Ngai atiri thaithanira hari Jehova Ngai waku no ego auma guoko kwirira-ini kumite no ririkane ni kwa muthamaki niguo ni kwa Jeroboamu riu araria guikarite riu araria guoko kurugamite haha thaithanira muthenjeri Ngai thaithanira kwi Ngai maundu ti mega ni wega maundu mathuka coka he muthenjeri maundu marituha coka he muthenjeri Ngai ritwa ria Ngai rirogocwo niguo na uhoere niguo guoko gwakwa kuhonio aya uyu kugete nyita gaka niguo uyu kuritie gaka ni gato uyu kuritie thigari ciake ni kimureka mutare murathengio uyu haha handu hawe athengio Jehova akiomia guoko gwake Ngai ndari hindi agatiga gutetera ndungata ciake Ngai ndari hindi agatiga gutetera muitiririo wa maguta Ngai ndari hindi agatiga kuga Simon koroyo wa Ngai Ngai ndakeherio thio wake auge ndakuwi God will always say oyo ne wakwa na Ngai ni arikaga ciiko cia kuonania andu ake nama Ngai agituma muthamaki athaithe kamundu karia na ihinda ni ikinyu nginya andu aya moneka ta matari kiene ihinda ikinyu Ngai okia mambararie Ngai agioka guconora nginya anabia maheni Ngai agioka guconora athenjeri a maheni toria maconorie kirima-ini gia Karimeli riria magomanire na Elija uguo
akemera ruta igongona rĩanyu nĩnjũĩ mũrĩ athĩnjĩri ona mũthamaki nĩ amũĩ rutai ona Ahabu nĩ amũĩ ona Jezebeli Jezebeli uga mũrĩ ake kwanza koguo rĩ nĩnjũĩ nĩ mũthiaga kũrĩa ngima hatirĩ na thĩna rĩai ngima ya mũthamaki nyuai ndibei ya mũthamaki na nĩkĩo Danieli arakinyire handũ aramenya they will get compromised na akĩmenya watu atuĩka tũrĩage irio cia mũthamaki na ndibei ya mũthamaki no tũgũtuĩka compromised akiona haha akiuga ithuĩ nĩ twĩtĩkĩrio tũrĩe cia mũgũnda tũtirĩ na thĩna na managu nĩ maratũka wega mũno tũtirĩ na thĩna na saga nĩ tũkũrĩa saga biũ na terere no thutha wa thikũ 10 nĩ ũkarorania gatagatĩ gaitũ ithuĩ Danieli na Shadraka na Meshaki na Abedinego na andũ acio aku matũraga kwa mũthamaki magakorwo na riri mandĩko marauga thutha wa thikũ 10 riri ũrĩa warĩ na Danieli tondũ reke ngwĩre riri wa Ngai ndũhanane na riri wa kũrĩa na kũnyua arĩa matũra mahũrĩage cia mũthamaki nĩgetha marũgamage mbere yake mandĩko marauga matiakuhĩrĩirie riri ũrĩa warĩ na Danieli na Shadraka na Meshaki na Abedinego ũmũthĩ ndĩrenda kuga atĩa ũmũthĩ ona atungati no matuĩkĩte compromised nĩ matuĩkĩte atungatĩri atũbahaca matikĩrĩte mũno aingĩ muno ni marite muno ni marite indo cia muthamaki ni marite irio cia muthamaki ni manyuite ndibei ya muthamaki ucoke wambirie kuria atiriri niki kigongona kiagite riri niki kigongona kiagite wega wa Ngai kai matarite indo irio cia muthamaki matanyuite ndibei ya muthamaki na wandu aria matari akigongona ria thahuri makona gacira maga take over twakimugurire as long as nĩ twamũgũrire gũtirĩ kiugo mũngiuga no menye ndũrĩ na watho wa kũmwĩra angĩkorwo ndarutire kanitha-inĩ ũcio ndarutire mirioni 3 ũngĩmũgiria atĩa nĩ ũgũcokia koguo nĩ wetĩkirie kũgũrwo na nĩkĩo ndoiga ihinda nĩ ikinyu kĩgongona gĩcoke harĩa kĩarĩ kumoro kĩambĩrĩria ndagĩka ya mũico mũndũ ũgwĩtwo Jeroboam agĩthaitha mwanake akĩmwĩra hoera Ngai waku ndahoya ũmũthĩ Ngai witũ onekane ndahoya Ngai witũ orekane nĩtware Jesu rĩrogoco amen haya reke thaithanĩra harĩ Jehova Ngai waku na ũhoere nĩguo guoko gwakwa kũhonio nĩ ũndũ ũcio mũndũ ũcio wa Ngai agĩthaitha Jehova na kuo guoko kwa mũthamaki ũkĩhona na ũgĩcoka o ũrĩa kwarĩ mbere amen tondũ hinya wa Ngai ahithaga thĩinĩ wa ndungata amen hinya wa Ngai na nĩkĩo Cornelius onekĩte maũndũ mega Ngai aramwĩra tũmana kwĩ Petero niĩ ndĩ Ngai no ngwĩke ũrĩa wothe ũngĩenda no nĩ atĩrĩrĩ nĩ kũrĩ ndungata niĩ ndĩamũrĩire na ngaitĩrĩria roho wakwa tũmana kũrĩ we oke akwarĩria kĩrathimo nĩ ũkwĩra Simon nĩ kũrĩ andũ mamũrĩtwo nĩ Ngai agũkwaragĩria kĩrathimo nĩ kũrĩ andũ mamũrĩtwo nĩ Ngai agũkwaragĩria gũtherema na nĩkĩo Saũlũ agarũrwo nĩ Ngai na atuo Paũlũ na agĩkĩrwo ngaracũ maitho Ngai akĩmwĩra ũkĩra uthie kwĩ mũthuri ũgwĩtwo Anania mũndũ wa Ngai ũcio nĩwe ũgũthiĩ akũhoere ngaracũ icio ciĩ maitho ciume na acoke akũbatithie nĩgetha ngũtue kĩrĩa nyendaga nĩnda kuga nĩ kũrĩ andũ Ngai amũrĩte na rĩmwe nĩ monekaga matarĩ riri rĩmwe nĩ monekaga matarĩ bata na Ngai akoiga ũcio nĩwe ũgakwarĩria kĩrathimo na kĩrĩa andũ a Ngai ndĩrahoya mahoe mamenye no ũngĩnjarĩria kĩrathimo ndũre muoyo no ũngĩnjarĩria kĩrathimo jehererio jamu ya mũtũrĩre ti andũ agũkũruma ti andũ agũikaraga hingo ciothe makiugaga wona uma kanitha wakwa ndũngĩnina thikũ 90 no ũgũkua na no ũgũthikwo na nĩho tũraugire arĩa makoragwo na roho wa Baramu nĩguo wa kũruma roho wa kũruma roho wa kũgeka atĩ ũgũtũra ũthiũrũrũkaga we na bamĩrĩ yaku ndũrĩ hĩndĩ handũ ũgathiĩ na tondũ makĩrĩ na maguta macio Ngai amahete marathimage no handũ ha kũrathima nĩ kũruma andũ acio marumaga ugakoraga mũndũ bamĩrĩ yake matũraga mathiũrũrũkaga andũ mangĩikaria raivu njega andũ mangĩthiaga bara na ngari njega andũ mangĩrĩ mawĩra mega andũ mangĩrĩ na biacara cia bata nĩ mathĩrĩirio ciugo nĩ mũndũ warĩ na maguta ma kũrathima handũ ha kũmahũthĩra na kũmarathia tondũ kĩndũ gĩothe kĩrathimaga nĩ kĩrumaga kĩrĩa gĩothe kĩrathimaga nĩ kĩrumaga ndenda gũkwĩra nĩ kĩrumaga makahũthĩra hinya wao na kũruma no nake Ngai aroiga atĩrĩrĩ oro nao arĩa mekũhũthĩra
otungata wa ũru Nĩguo. arĩa mekuhũthĩra maguta ma ũru Nĩguo. matuĩke compromised Nĩguo. toguo ndĩroiga Ngai arauga onao ndekũreka mathiĩ kũraya matigũthiĩ kũraya maandĩko macio mwari wa 18 harĩ ũndũ maroiga mena ũndũ maroiga nĩguo nĩ tondũ andũ arĩa mambĩrĩirie na roho na makĩrĩkĩrĩria na mwĩrĩ nĩguo tondũ nĩ monire bahasha nĩ yanora mũno nĩguo magĩkinyĩra bahasha magĩtiga roho mũtheru harĩa mamũtigire Nĩguo. maguthũrane na bahasha tondũ nĩ marenda kũnyua ndibei ya mũthamaki magetĩkĩra maũndũ ma mũthamaki oh yes na ithuĩ tothiĩ na mbere haha haya hakuga atĩrĩrĩ mũthamaki akĩra mũndũ ũcio wa Ngai atĩrĩ ũka tũthiĩ mũciĩ ũkarĩ rĩu nĩ agũtugwo ũka tũthiĩ mũciĩ mũthamaki wamwĩrire mũthamaki akĩmwĩra ũka tũthiĩ mũciĩ ũkarĩ na nĩ ngũkũhe kĩheo githĩ ndũigua na hau nĩho andũ aingĩ moragĩra nĩguo na nĩho heaga timu ona hĩndĩ ĩngĩ ndathikagĩrĩra ndaigua akiuga tiga gũtwĩta akĩrwo nĩ mũthamaki ũka tũthiĩ gwakwa nĩguo tondũ nĩona kĩrĩa gĩthĩinĩ wa mũndũ ũyũ nĩ kĩaneneha gũkĩra kĩrĩa gĩthĩinĩ wakwa nona nita agĩkĩrega kĩheo kĩa mũthamaki onao kĩrĩ ũmwe wao ndingĩraga niĩ kĩheo kĩa mũthamaki ti kĩũru kĩheo kĩa mũthamaki nĩ gĩkoragwo gĩ kĩega mũno niĩ kwanza ingiumĩraga thutha mbicobu mũnyonagĩre ũkũ no nĩ atĩrĩrĩ Ngai agwathĩte atĩa agĩgũtwara kĩgongona-inĩ gĩake ta tũthomere nĩ twamba twamenya Simoni ũmwe weka mũgaro na ũrĩa Ngai warĩa mangĩgeraga thutha mũngĩonaga nora kĩremba akagĩra vindocho tũngĩonaga kĩremba kĩiyũkĩte no mũndũ ũcio wa Ngai agĩcokeria mũthamaki atĩrĩ onakorwo no ũhe nuthu ya indo ciaku imagine ũyũ mũndũ rĩ no igua yambia kwaria onakorwo no ũhe nuthu ya indo ciaku rĩ niĩ ndingĩthiĩ nawe imagine onakorwo no ũhe nuthu ya indo ciaku ona ũgĩũkũngaĩra bũrũri waku nuthu njathage niĩ ndingĩthiĩ nawe gũtirĩ kĩndũ kĩhinya ta message ya Ngai nĩguo gũtirĩ message ya Ngai ĩkuĩte ũtonga wothe message ya Ngai ĩkuĩte irathimo ciothe nĩguo atumia mararĩ ho marerirwo nĩ mũthamaki ũgwĩtwo Firaũni marerwo kana gothe ka mũhimbirania gaciarwo mũka make sure nĩ mwahihinya ngingo mũtwe woima ũguo mwakagucia koima muone nĩ kahĩ hau kamwĩra nyina amenya atĩ ũrĩa kũrathiĩ hihinya ngingo ũtigĩrĩre nĩ gakua nĩguo na ũmenye andũ acio makĩrwo maũndũ macio harĩ kĩrĩa mũthamaki akũmahe he kĩrĩa mekwĩrĩrwo wona mathĩkĩra uge wa mũthamaki wao no kiugo kĩroiga atĩa makĩaga kũigua ciugo cia Firaũni makĩigua ciugo cia Ngai makiuga tũtingĩũraga mwana wa mũhimbirania maandĩko maroiga hau maugĩire ũguo nĩho Musa aciarĩirwo nĩguo nake Musa ũyũ nowe warĩ amakũre we mwene koguo maandĩko moigaga atĩ Ngai agĩkena mũno nĩ tondũ wa atumia aya megwĩtwo Shifira na Pua maandĩko moigaga akĩmahe nginya mĩciĩ ũguo nĩ kuonania they owned land in that country nĩ tondũ gũtirĩ handũ ũngĩkenia Ngai gũtirĩ handũ Simon Ngai atangĩkũrathimĩra ũngĩkenia Ngai gũtirĩ handũ atangĩkwambararĩria ũngĩkenia Ngai gũtirĩ kũndũ Ngai atangĩgũtwara no korwo nĩ maiguire mũthamaki rĩ kũngĩaikarire atĩa koguo mwanake ũyũ akĩmwĩra ona korwo wahe nuthu ya ũthamaki waku ndingĩcioya nĩkĩ nĩ tondũ kwĩna mũgambo njiguĩte wa Jehova na no nginya ndĩwathĩkĩre ona ndingĩrĩa irio kana nyue maĩ ma gũkũ ndingĩnyua tondũ erĩtwo nĩ Ngai atĩrĩrĩ wona wakinya kũndũ kũu ndũkarĩe kĩndũ ũyũ nĩ ũrĩa mũnabii mũkũrũ wa mũkinyĩria ũyũ nĩ wahenio nĩ mũnabii mũkũrũ na nĩkĩo ngwĩria ũyũ arĩ mwanake nĩguo nĩ wahenio nĩ mũnabii mũkũrũ kaĩ arutĩte wĩra mwega atĩ arutĩte wĩra marĩ mũthaka mũno erĩtwo wakinya kũu ndũkarĩe kĩndũ nĩguo na ndũkanyue kĩndũ oronako na njĩra ĩrĩa ũgereire ndũgacokereo nĩguo waĩ tondũ nĩ megũgũkinyĩra tondũ okorwo kũrĩ kĩndũ andũ aya ũiguaga metagwo andũ a thau acio tũraria ũhoro wao mekaga nĩ kũgeria gũcompromise andũ a Ngai nĩgetha makinye harĩa marenda no Ngai arauga ihinda rĩu ndangĩtigĩra rĩthiĩ na mbere akĩrega
haya nigukorwo ni njathetwo ni kiugo kia Jehova ngerwo atiri ndukanarie irio kana unywe mai ona kana ucokere njira iria wagereire ugithie ni undu ucio kigere njira ingi na ndacokeire iria akigera njira ingi thank you akigera njira ingi ndacokeire tondu Jehova mwirite ndukacokere njira iria wagereire na giathika muno. But the problem here is onekite maundu macio mothe ri na igwite Ngai kiambire-ini na Ngai agakena muno ri na Ngai eharirie kumurathima uririkane ngwirie riria riothe ugeka undu mugaru no ria Ngai agwathite ni kuri kiundu Ngai ageka na kiundu kiu giguturiria thina matuko maku mothe o nginya riria ukagaruruka muthamaki angiaturia naguo ko gutamburuku miaka yake yothe no akiuhiga akimenya mundu uyu wa Ngai ena kirathimo nguweire mundu uyu wa Ngai no yo ngiaria kiugo guoko gwakwa gucoke umuthi ndenda kuga atiriri Ngai ndeni-ini iria andu ake na andu matige kuona ta gutari andu Ngai matigarite ndawe mundu gwitwo Elija he andu akinyira akira Ngai njorago nani anabii othe ni marikitie gukua Ngai akimwira asa ndina kia kwa 7,000 nditigeirie matakaina miria muhianano ndina gukwira bururi wa Kenya wina hoyi Ngai amen bururi wa Kenya he kwina andu marongora Ngai akaigwa egete-ini gio thamaki na nikio Ngai atakareka bururi wa Kenya uthire ono ngikagerio kuinainio na minjira ciothe kwina andu Ngai etigeirie iyo aria nguhoya andu a Ngai tigai gwitikira kuhingicwo ni ahingicani tigai kwitikira guteo ni ateani ni tondu na mwanake uyu ukite wega na akaruta wira muthaka uyu ntamaka no ahingicirwo muhari wa itini uroiga atia muhari wa itini ukuga atiri ati hena muthuri wa itura-ini niguo wari munabii mukuru ndugethie nginya 18 urugethie nginya 18 okay munabii ucio mukuru mucokeria atiri ona nie ndi munabii tawe thikiriria ni ukwenderia guoya riu weri kwanza urona nderu ikinyete oro urathite araba kauga here raba saka ukaigwa bas uyu wina Ngai niguo ndukanetigire mundu ona angigakwira na Ngai niguo atiri ni wona wathaka nani Gocia mwaki ndogothinira wikio ndogothiururukia nguguikeria mwaki ndirakwira tugaguthika mandiri engi tiga kumaka na kuhe sample akwira kayona ng'ania no ratheire ng'ania ndo aririkana uracira no arahiteirie nake ari okaga neguo Ngai ona ng'ania ri ndwega Ngai ni kondirikani ona ng'ania githe toni arakaririe ona goria gwathire ni wamekire oguo no nie ndukunjika wala urugame no camba ni wamaninire tondu we wi muninani no nie ndukunina neguo ni wamathukirie miturire yao no nie ndukunina it is the high time we stand tondu mwanake uyu ahenirio tu neguo ni mundu tondu ni ona ni mukuru niguo akihenio ni mundu tondu ni ona ni amwita ni wanake ni munabii gutira makania tiga gutengerania na nabii tiga ugutengerania na ukorane na divina makuhe uhoro marutete iria-ini makuhe uhoro wa kumoga Ngai-ini makuhe uhoro umanite na ugi wa majini ugi wa riera-ini utenjira ria yaku matume ote mutumia matume ote muthuri matume ote nginya wira ote family yaku utuike kindu ucoke uguruke tondu wi mundu mukegu tondu ni wacemania na munabii mukuru andu aingi ni mahenetio ni munabii akuru agakwira nie ndi munabii na maundu maria mothe ndarathaga ni makinyanagira ni maku makinyanagira no nie hari undu Ngai anjirite na ndingerumira njira yaku mwari wa 18 amwirire atia mwari wa 18 ugathi na mbere ukauga atiriri na no wambe uririkane munabii ni kwa Babile oria erwo ni ariu ake he mwanake ogukite guku na ugire ona nona na guthire ona nona akiuga akiuria agereire njira iriku akiuga agereire aikorokire gacira karia gakienda bas akiwa ndandikirwo ndigiri yakwa ndimukinyire akimukinyira Ngai arotuma tutikana kinyirike amen ati onanie ndemo na vitawe muraika ni anjariirie na kiugo kia Jehova anjira atiri muraika harorwo muno muraika harorwo nginya makanitha-ini niguo ti hega muno ni hathukitie muno muraika anjira no kwanza thiku ici marauga Ngai anjira riu ona muraika ni anyihirio riu ni Ngai we mwene uroiga thiku ici kwanza Ngai aragia
Nyanga maka. Ngai anjira. Ngai ona ni ndaragia rikitie. No nginya ngwe mithatu. Ai niguo Ngai. Ithero igate mutumia ucio. Ena mithaiga. Ena mithaiga. Let me tell you, ondo ucio wari mandiko-ini. Wi mandiko-ini. Hende wanji. Niguo. Oh yes. Mugire mucoke nake gwaku. Mucie niguo arie irio na anyue mai. Niguo Ngai akwira? Ndanjirite. Na nikumuhenia amuhenagia handikitwo in quotes. Ni undu ucio mundu ucio wa Ngai agicoka nake gwake mucie. Ni ari mwangorire akiria na akinyua. Mundu mwangorire akijira ugu. Ndari mwanake. Ukimwira ate? Ageithire akiuga here. Here. Makagogo. Muthuri. Githeke hiki ndandike hikie. Aui. Ngira Ngai ni ucio urariria ni ndu njariirie. Ni ndu njariirie ni ucio. Ni gukwenda kirakwenda. Ni kenyendaga. Rugi karigwo rege gwika. Gegethio mahiri kiari ni araina. Kehuthirite. Hosea muthuri. Hosea. Ngira Ngai ni ucio urariria. Oko ni uraria ni ucio urariria. Ona ni ri. Njariria unjire. Okay. Uguo Ngai no nginya akwaririo na. Ngai ona ni anjaririe. Kayo uri atari na matumaci. Uguo wina matumaigwa Ngai ona ni ndi mari. Ndukia kuga we ndi munabii. Ona ni ndi munabii. In my own right. Ngai obaga. Let me tell you. He undu mwe Simon andu marabatara kumenya. Ngai akuheire matu. Niguo. Tondu ni ari kanua ga gukwariria. Ngai agikuhe kanua tondu ni ari matu ma gukuigua. Niguo. Koguo Ngai no akwaririe tondu akumbire na agigwikira matu ma gwikaga atia. Okay. No ndakumbire we Simon matu akinengera producer waku. Akoiguagire. Niguo. Asa. Tondu riu andu ni mahenirio muno tondu ni maigire andu ange mamaiguagire. Asa nie ni ndi matu maiguaga Ngai. Niguo. Ngikira Ngai ucio ni ari matu make. Huthira maya makwa njigue mugambo waku. Ngai okinjira tiwe. Hoi. Uyu mwanake kiria kiamurire ni tondu wa mundu kumwira ona nie ndi munabii. Niguo. Akimakio ni nderu. Akiona ici nderu ciahana iria cia Haroni woi. No nginya akorwe na Ngai. No nginya akorwe na nderu. To nginya. Maikarete o metha-ini kiugo kia Jehova gikinyira munabii ucio mukuru uria wacoketie munabii wa kuma Juda na thutha. Akianirira akira mundu ucio wa Ngai uria woimite Juda atiri. Jehova ekuga o. Ni ureganete na kiugo kia Jehova. Uyu wa muhenia. Niguo. Na nikio ndiroiga nitumenyere kigongona muno gitikaingirwo ni andu amihiriga eno gitikaingirwo ni andu agutuhingica tondu igongona ni cingirio ni athuri aya igongona ni cingirio ni anabii aya akuru mokite makahenia na no makorwo mari atumia to athuri kwanza atumia ni oru muno ararugana kuguru kumwe mau reke ngwire kwanza akorwo e mukuru wone uria aruga murugire ucio tu wa mundu na ndiwe makorwo na roho muru kwanza ndeni atiriri ari mwanake arikia gwathika aria na nyuari kuringana na uria erwo ni munabii uyu mukuru no ti uria eritwo ni Ngai na niguo ndiroiga rekei tucokie igongona iria ciaragirio ni Ngai rekei tucokie igongona iria Ngai atiaga akauga giki kigongona ni giakwa uyu atiire mugambo wa munabii akiaga gutia wa Ngai akiaga gutia mugambo wa Ngai agitia mugambo wa munabii naguo ke munabii uyu agikorwo ti Ngai wa mwaririe riria agire gwathika ri riria agire gwika ta uria agirirwo ni gwika ri munabii uria akiaria ringi amenya ni aria na ni ahuna mwiri akugite ri akiuga ngi ino egiuka no gwati akimenya kamundu riu ni kahuna ni ambirie tondu kuri andu angi mundu gwitwo Simon ona mwatura ndari hindi akenda unenehe umukire niguo na thina ucio wi nginya makanitha-ini very true ati ingicuthiriria twi praise and worship nyone nyimbo ciaku ni iragucia andu muno gwetha uria uguthira we ingicuthiriria nyone pastor fulani kanitha-ini ni arambarara muno na ni arendwo muno kungira na nie ndi bishop na pastor ni arendwo kungira gwetha njira yore ingimunina ona kabandu uria kirima-ini oyaga mundu ucio athire mundu ucio haragane ati ingigwa accident yake ni ngukena muno nigetha ndakangire anabii mari kuingi muno ingeigwa kwi mundu kungira kanitha-ini ungiona he mundu uroneka ta arendeka muno na we niwe ciarinde wa kanitha ugetha uria ngithira niguo anabii akuru Ngai ni amwe kumwerekera mutikunina andu ingi muno ni anine niguo ukona
muiritu ena raini njega muno ya Ngai na ni aratungata ni arathio mawega ukamenya no nginya nine niguo ukamenya mwana kivurani ni ona muiritu mwega kanitha-ini ugetha o uria andu acio mategutũrania niguo anabii akũrũ thikũ ici maraingĩra nginya baby shower mekuo mũno ũgathiĩ gwĩtana tondũ wĩna nda niĩ yakwa ndingĩta nĩ akwa ndĩ mũtumia eni rĩu nĩgetha nĩyo mwĩta ĩtagwo baby shower nĩgetha moke makene reke ngwĩre oro hau mũnabii mũkũrũ arĩ kũrumĩra oro hau ucio mwana waga kwĩmenya ta arĩa maikagia nda ciao Facebook tondũ matũraga macianagĩka Facebook anabii acio akũrũ maiyũrĩte Facebook the minute oneyo nda ucio mwana warĩkia nake no Ngai ũmũthĩ maroka nginya njahĩ-inĩ yoka nĩcio njahĩ cia ciana tondũ nĩ warĩkia kũheo mwana let me tell you waga kwĩmenya njata ya mwana ũcio ĩiyagĩrwo hau koguo maroka nginya mohiki-inĩ ũkarerwo kabaca nĩ mũndũ waga kwĩmenyerera kĩu kĩhiko gĩgathirĩra honeymoon na kana mwaga kwĩmenyera mũtithie mĩeri ĩyo kana mũtũre mwethaga mwana na mũtikamuona tondu anabii akũrũ shaitani gũtirĩ handũ rĩu atamahandĩte no ũndũ wa kũmakania nĩ atĩ no igua mena hinya nĩ wona wa mbere nĩ ahota mena authority nene mũno nĩ ahota kũhenia mwanake ũyũ na mwanake ũyũ nĩ akũregete kũigua mũthamaki ona tiga bangĩthire kũrĩa cia mũthamaki rĩu ahenio mũthamaki na akĩheo rĩu ũyũ igua ũrĩa ruzi maũndũ maingĩ tondũ ahenio nĩ mũndũ uroneka tena Ngai niguo inde rĩrĩa andũ aingĩ mũno maroneka ta mena Ngai matakiri no na nabii akũrũo mwakĩrĩo maranyitithania mohiki na no maranyitithania mohiki no nĩ eni no kona matingĩthiĩ haraya makanyarirĩka ndaika mũico kona nĩ matigana tondũ mohanirio nĩ mũnabii mũkũrũ ũtarĩ na kĩrathimo nĩ mũnabii wa kũruma nĩ mũnabii wa kũgeka no tondũ arahũthĩra Ngai mũtiramenya thĩinĩ wake niki gikuo makome na ũru mũingĩ umaga kũ na bitterness no nĩ tondũ wa iũndũ iria maragia nĩ metigagĩrwo mũno ũgeciria ũhiki waku nĩ ũgũtũra tondũ nĩ wakuohithania let me tell you ũhiki ũcio ndũngĩthiĩ kũraya na mũngĩaga kwĩmenyerera either mwage gũciara kana mũciare ciana nyonje kana mũtũre na thĩna nginya harĩa mũgatiganĩra ona mkiugaga ona rĩngĩ arakũhikithania na bata na mũkagu koguo no nginya make sure mũtigũtũrania ĩni rĩu akwĩka iũndũ handũ ha kũmuohora mũgathereme akamuoha mũno agacoka agakora mũtumia waku akamwĩra rĩu kamũndũ gaka harĩ no menya gũtirĩ handũ kangĩgũtwara gaka gatakĩrĩ kĩndũ ndũkengũheage indo ndũkengũheage indo mũnabii mũkũrũ nawe wetĩkĩra kĩrumi kĩa Jehova gĩkanjania nawe oro hau ndagĩka ĩyo gĩkagĩa igũrũ rĩaku maandĩko ma Ngai maroiga wega mũnabii ũyũ akĩhũthĩra authority akĩruma mwanake ũrĩa koguo nĩ makoragwo na roho ũkũranaga mũndũ ũyũ ena roho wa Ngai Bishop Hosea wa Hato ena roho wa Ngai tũkũgeria juu chini tũtige nĩ twamũnina ona no ũreherwo iheo no ũreherwo baca nginya kanitha-inĩ kabaca kega we ndutĩre magongona irongoreirio no kona itũragio iria-inĩ nĩgetha rĩo kamũkĩra ũguo ũgathira na bamĩrĩ yaku ĩthire ciana ciaku itũra ithiũrũrũkaga ũguo ndĩna gũkwĩra nĩ kũru mũno andũ mahoe roho wa gũkũrana things are really bad na mekuo anabii acio akũrũ ndũkake atĩ nginya gwitũ gwakũ nĩ uge matirĩ kuo kwanza nĩ kũu nĩ kũru mũno tondũ acio nĩ moĩ kũrarama kĩũndũ kĩo Ngai arotũteithia ihinda rĩrĩ tũhoe Ngai atũhe roho wa gũkũrana tondũ wa mbere kĩgongona nĩ kĩa Ngai na andũ matikore kĩgongona-inĩ kĩgongona nĩ kĩa Ngai kĩrĩa gwĩkĩte nabii ngũrũ nĩ cingĩrĩtio kĩgongona-inĩ mũno kũmwo nĩ Jehova tarĩ ona mũndũ agĩkĩndehera gathuti ndakwĩra akĩndehera gathuti ũrotaga harĩa kauma amena nĩ aramenya gaka ndehumba ndathirĩra hau nĩ aramenya gaka ndehumba ruo rũkũnyanjia mũthenya ũcio ũkambĩrĩria kuona maũndũ nĩ manjia gũcenjia nĩguo bishop ũrarĩ mwega mũtungatĩri ũrarĩ mwega pastor ũrarĩ mwega nĩ anjia kũgarũrũka nĩ ambia kũnyua njohi nĩ anjia kũnyua njohi nĩ aingata mũtumia nĩ anjia gwĩka igũndũ itararĩ cia kawaida thĩna katarĩ gathuti karĩa wekĩrire matabaka nĩguo andũ mahanĩte ũkariga mũndũ ũyũ mana nĩguo arĩ mwega nĩkĩĩ gwathire na mbere ti kĩndũ kĩngĩ nĩ nabii ici ngũrũ gũtirĩ handũ citarĩ na nĩ wĩiru wa ngoma na nĩ wĩiru wa ngoma tondũ roho ũyũ nĩ wagaithanĩirio koguo roho ũyũ waga kũruta wĩra harĩ Jeroboamu wa Nebati wa harĩ mwanake ũyũ wathire ũgĩtonya he mũnabii tondũ mwanake ũyũ nĩ akũrana mũthamaki no ndakũranire mũnabii tondũ mũnabii ũyũ arakĩra thoro take no kĩrĩkĩro kĩa mwanake rĩ
kiarekereirie atia hau ne imagine ati roho uyu mawe kanitha-ini na nduri kuria nyuie njohi aca nduri kirabu uyu ta njira ma uyu wi makanitha-ini haya tuthi na mbere reke njokere haria kuma 20 maikarete o metha-ini kiugo kia Jehova gikinyira munabii ucio mukuru uria wacoketie munabii wa kuma Juda na thutha akianirira akira mundu ucio wa Ngai uria woimite Juda atiri Jehova ekuga o ni ureganite na kiugo kia Jehova na ukaga kurumia watho uria wathirwo ni Jehova Ngai waku no ni ucokete na thutha na ukaria Kai ni jana yari na irio kanwe kia mbere gitumi jana yora dia meretie na ukaria irio na ukanyua mai kundu kuria akwirire ndukarie na ndukanyue kindu kuo na ni ngwirie they have nothing to lose niguo imundu icio they have nothing to lose niguo ni undu ucio mwire waku ndugathikwo mbere-ini ya maithe igwe riu nenja kuratha maundu uguo mundu ni agukua o uria ukwirire mucoke mukari na mukanyo ni Ngai umwirite thikiriria riu riambiria kumwira nginya ndugathikwo kwanyu na uguo niguo gwaikarire no ugukua definitely riria mundu ucio wa Ngai arikirie kuria na kunyua ri munabii uria wa mucoketie na thutha akimutandikira ndigiri yake na agithie na njira-ini agitongana na murothi ukimuraga naguo mwiri wake ukigwa thi hau njira-ini nayo ndigiri na murothi cieri ikirugama hau mwiri wari andu amwe aria mahitukagira hau makiona mwiri ugwite hau thi na murothi urugamite o hau mwiri wari nao magithie makiheana uhoro ucio itura-ini inene riria munabii ucio mukuru aturaga riria munabii uria wacoketie na thutha kuma rugendo-ini rwake aiguire uhoro ucio akiuga atiri ucio ni mundu uria wa Ngai uria urareganire na kiugo kia Jehova ni amuneanite kuri muruthi uria umutamburite na ukamuraga o ta uria kiugo kia Jehova kiamwirite Ngai arotoiguira tha uguo andu aya ici ni ngoma ici kabisa aya ni shetani andu ingi mahitithitio uguo andu ingi manyaririto uguo niguo na marikia gutwika maundu macio mothe makambiria gu celebrate ta njira no ndoiga guti handu kangithie nithi nduraregire kuigua Ngai we yes nithi ndia kwirite niguo maugaga na noe wa guteire orowe noe wa kunyaririre owe umuthi ndahoera andu a Ngai amen kuria guothe mari aria mahitithitio ni anabii aya akuru matanathira ri Ngai aromaririkana amen matanateo kuria merekeire guteo Ngai aromaririkana Ngai akicokereria kigongona agitunyane kuma hari Jeroboamu mwana Evatiri Ngai aromaririkana koguo muthenya wa muthi ngirikiriria Simon ndirenda kuga uu o toria Ngai aturaga muoyo Ngai ni aracokereria kigongona giake ni arakiruta moko-ini ma ateti ni arakiruta moko-ini ma andu athahu ni arakiruta moko-ini ma andu maitite thakame na Ngai ni ekurugamia ungiambiria uhoro ucio kuma haria mwe yugaga Ngai ni ekurugamia mwanake wa nyumba ya Daudi niguo kuma nyumba ya Daudi nigetha oke anine anabii acio othe niguo kiugo kia Ngai kiroiga mwanake ucio niguo arathire ni anine anabii aya othe aya abari aya marutire magongona ma ngoma kigongona-ini kia Jehova gwatwikire mwanake ucio akamathinjaga umwe kwa umwe ameheretie koguo ihinda ni ikinyu Ngai oke amathengie nigetha arugamie kigongona giake anabii aya akuru othe nigetha Ngai acokererie andu aria othe mahitithitio na kio kirathimo kia andu a Ngai kiambirie kumana na thutha o toria Ngai amathiriirie reke ituhoe ni twagucokeria ngatho mwathani ni tondu gutire undu ona umwe mwathani uhithikaga maundu maria mothe mekikaga tene ni turona ona riu ni marekika Ngai kigongona giaku ni kirikitie kuneanwo mwathani na gikoneanwo moko-ini ma andu athahu mwathani gikaneanwo moko-ini ma aitithia athakame gikaneanwo moko-ini ma aici gikaneanwo moko-ini ma oragani gikaneanwo moko-ini ma ateti no ni ati Ngai o toria wekire Jeroboamu mwana Evatiri wa mukanirie
ona riu Ngai ni njui ni ukite nigetha umukanie ni urekereirie ndumiriri yaku Mwathani nigetha andu aku magie na ugi kiria giothe githahu Ngai keherio kigongona-ini giaku tondu kigongona ni githeru Mwathani kirathime anabii aku aria witiriirie Roho Mutheru kirathime athinjiri aku aria witiriirie Roho Mutheru ona andu aria giothe Ngai ithe witu manyariritwo ni maroho na mothamaki maya ndaguthaitha Ngai macokererie na weka uguo ritwa riaku rirogoco ni turagutia muno tondu ni twi riu ni ureka uguo Ngai ni urarutira kigongona wira ni urarugamia aria mari aku nama na andu aku ni ukumahe roho wa gukurana nigetha makuranage mothamaki makuranage maroho manduma na roho uria mutheru umete kuri we Ngai maurumirire mature mari arathime riu nginya tene na tene ritwa-ini ria Jesu arwa Mwathani witu twahoya oro na twetikia amen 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 Ngai witu amurathime muno Ngai witu amwike wega kuma riu Ngai ni agutukiriria roho wa Jeroboam wa Nevati Ngai ni agutukiriria roho wa munabii mukuru na kuma riu Ngai ni akwarahura andu aya moneka ta matari vata andu aya moneka ta matari kiene aya maumirwo thutha toigwa roho uyu ni kuma waimire ni kumuma mwanake uyu thutha na nona wambaga gutwiria muno oririe ariu ake ati ni atia oigire ati agereire njira iriku ati erirwo atia andu aingi muno ni matwiritio makono haria manginyitirwo nikio muthi rona nginya mundu arathie murimo athie murimo handu ha maundu make magire magathie magathukira ku handu ha family yake ri athire nayo yagire igathie igathukira ku ni tondu maya maroho ni mamoimire thutha nginya kuria mathire no kuma muthenya wa umuthi Ngai ni ara reverse maundu macio mothe na Ngai ni aramucokeria irathimo na miturire yanyu in Jesus name amen Bishop ndungikiuma hao taheanite namba tameritire maguka kanitha kiugo kiu kina itheru kiu namba yako ya thimu mwiroreri wakwa ni 0711 230 752 0711 230 752 iyo niyo namba iria unginyita nayo ungienda tuhoe nawe ungikorwo wina maundu kana ruo ugereire ni tondu ihinda riu ni ikinyu twira ni uhoro wa ma na andu a Ngai mamenye kamugirito karia Ngai aramagereria gatoyo ni thino ngwirire ni kuri andu Ngai itagiriria maguta aria mari kwaragiria kirathimo aria mari kuhingurithagiria njira ciaku Ngai enao Ngai ndari aramanina Ngai ni hinda ikinyite ni akumarugamia na ni tuguthie na mbere na kumamenya nao aria othe Ngai areta anabii akuru Ngai no aguthie agitumenyithagia ona korwo maratho horo na wonekane tari guo toria mundu uyu arathire horo no kionekana tari guo ni ati Ngai no aguthie na mbere akimaguragia na akiugaga aya tiakwa koguo ungienda guka kanitha-ini ngoragwo haria Utawala itura riu ritagwo Mihango kanitha witagwo Siloam Global Church ungikorwo gereire njira ya kuma tauni uthie haria Ambassador woe KBS number 33 umire handu hetagwo Shooters hau ni hari tukari tuingagira Mihango njira ya guthii na Kayole woe gakari kau ukere Jiga stage ya Siloam ni kilomita 1.5 kuma hau ukuigwo o kibao gia kanitha wa Siloam ungikorwo uroima mwena wothe ukuhutia Thika Road wakinya haria Ruiru gitaraca-ini kia Ruiru kia bypass kihunguro kiu kia Ruiru kia bypass ni ukuna tukari tuthiaga Ruai gakari kau gagukuigwo gitaraca-ini kia Ruai we hau ni ukuna tukari twaguthie Mihango ugawigirwo stage ya Siloam uka muthenya wa Wednesday ni tukoragwo na deliverance tondu ni gwenda gukwira Simon andu ni aingi muno marabatara kudelivo kuma kuri maroho macio andu ni aingi muno marabatara gukurwo andu ni aingi muno mohetwo ni maroho macio maundu mao maingi muno ni manyaririkite andu mari na authority even in the family andu mari na authority makeria maundu iguru riaku ringi we munini umuthi uturago theraga ocio nao no anabii akuru na ni manaria muno nginya thiini wa family na ni andu mainamirire mihianano tene na no ni andu nginya mena experience no ni akuru ni andu mena waigwa kiugo gukura ni mundu wina experience ni mundu uwi ciugo iria angiaria ni ikuruta wira ni mundu uwi uria ruma family yaku neture irumikite tene na tene ungi ona ukorwo na munabii mukuru ari muthuri wake niguo uria akoragwo nake riria matiganire kirwo nawe
tondu ni authority aria ugutura ururaga na nduri hindi ukona muthuri wa gutura nake ukageria muthuri wa mbere ukageria wa keri wa gatatu kuri nginya mahikite micio ikigwaga tondu hena munabii mukuru warire iguru ria muturire waku ihinda ni ikinyu andu a Ngai riu mohoro Ngai erire Musa ndagutuma Misiri tondu ni ndirikanite andu akwa Ngai ni aririkanite andu ake na ni arenda gucokia mici yao ni arenda gucokia ciana ciao itwike kiria endaga ni kuri andu mari uge nginya wa kuya njata cia ciana citu tondu mena authority na mena experience ni moyo uria gwikagwo muthenya wa umuthi Ngai ni arenda kuririkana ciana citu nikio muthenya wa Wednesday ndiri undu ngoragwo ngika ngoragwo ngihoera andu acio na kumeka deliverance nigetha uthamaki ucio na roho ucio umeherere Ngai amatue kiria endaga kumatua Ngai erire Elija nietinie nguthie kwa mura Elisha agatuika muna we niwe uguthie akirutiga gwikuithiria akamwethi-ini ukira ukanyamurire Elisha agatuika munabii ithenya riaku ni Elija wari arute wira ucio ti Ngai na riria Elija athire akiamura Elisha maguta macio magia na Elisha agituika munabii munene maguta macio makinyira Jehu agituika muthamaki munene muno wa Isiraeli kogwo Ngai ni kuri andu aitagiriria maguta nigetha akwariria kiugo gikaneutralize thina wothe uri urari naguo kiambiriria Ngai aromurathima amen asante no mahe namba ni ndamahe namba ni 0711 230 752 iyo niyo namba yakwa na muthenya wa Sunday tukoragwo hau kanitha-ini ogwo ndamwira tukoragwo na first service iyo tugaga iyo ni agency yambagiriria kuma 8 ginya thaa 3:30 iyo ni ya Githungu na Githweri kwe mundu ungikorwo ringi ni arutaga wira na ndehota gukorwo service ini ya kawaida na rutaga muthenya wa Sunday aba oke kigongona-ini kuma thaa 2 ginya thaa 3:30 no main service kuma thaa 4 ginya thaa 7 niguo tukaona main service service ya Gikuyu yes wow thank you so much Bishop I'm very much honored na agakena muno nundu waku guka guku na ni thank you nundu wa urutani ucio amen hau hena urutani mataro na hena kihunjio kiho ngakena muno nundu wa undu ucio na ndarora wega ri ndirona ta andu ingi magwirire hau auga we ni waririo miario ni wekirwo undu hihi na ndumenyaga wonago maundu maku mataguthie wega no riu nona riu ni hakinya na revelation ni munabii mukuru waririe na wakiona macungirira ma munabii mukuru ni gikuo na no njire andu kaba guthikagiriria mugambo wa Ngai mutige guthikiriria migambo ya anabii tondu ni ingi muno mekuo uyu aguka ugi uyu uyu ukiugi uyu uyu ukiugi uyu at the end of the day wira ucio waku ni guthira guthira wathikiriria munabii kihiko kiu giaku ni guthira giguthira itikire guthikiriria mugambo wa Ngai na tondu Bishop ni akihana namba yake ya thimu make use of it ungenda kumucerera kanitha ni akwira hari uguthie na muthuri uyu ena ugi muingi muno by the way ona toa nginya wake muturire tondu wake ona muthuri ugitingikangite tumatuko na toni ni njikarangite nake uguo ni njiguaga ciugo iria aranjira na maundu maria aranjira ona ni njuno ugae kindu kuma hariwe kuga Ngai wa muya murathime na mugie na ihinda riega we love you so much thank you yes ni ndakugeithia we mwega murata wakwa ndi mwega muno nie kana turiega muno na ithu turi okuo wega na ngwicire ni murona uguo tukenete muno twina athuri ya murona haha na ningoretwo ngigu promise kana ngikwira ndina project njeru ndirakurehera project njega muno na ngwiciria warora uguo ni urona guku uria kuhana uria kwagirite ndona uria kururite guku na undu uria wangenia muno horo wigi kundu guku ni ati tugiukana guku tugukaga bara-ini tugukoraga kundu kwina mai no twakinya guku ndakora bara ni njega yani guku nginya guku ndugikora ati kundu kwarahite mai by the way na ni ndetiki uria director njiraga uyu ni bururi wa iria na uki andu guku matirathama so karibu sana twina project njeru courtesy of Tayari Lands and Housing na lejo ni mumietereire muno tondu ndirakoretwo ndina mugunda gwa kahinda ndagitari ni njui ni ukutariria eroreri umere niki gitumite ukorwo umaigite uguo tondu wi haha so mko karibu sana na mugitikire tugeithio ni Kamori na director tucoke tutaririo twirwo kuria turi na ni undu mwega muno twakurehera
So wikare hau Kamori. Yes. We karibu sana. Asante sana. Na niĩ njoe mweke ũyũ athikĩrĩria na eroreri a Simon K TV. Ndĩmageithie na ngeithi cia wendo wa Mwathani na ndĩmere ũmũthĩ tũrĩ akenu mũno. Nĩguo. Maikare mĩtambo-inĩ mathikĩrĩrie director agĩtũ take through. Nĩguo. Atwĩre gũkũ mwena wa Kithioko. To nĩ atũcokia rĩngĩ. Kithioko. Nĩ kĩrĩa atũrehera. Kĩmere ũguo marona mbica-inĩ product ĩno nĩ mwaki Simon K. Nĩ mwaki. Mũgũnda ũyũ tũkĩaria ma nawe ũkĩrora ũguo tĩri nĩ ũrĩa mendaga nĩ kũndũ kũnoru ũrona ta neighbors itũ ũrĩa marĩmĩte mbembe na mboco nĩguo koguo nĩ kũndũ kwega mũno koguo ndĩkĩmageithie ndĩmere matwĩrorere na ngwete haha atĩ wona video ĩno nĩguo woi ndũkaige atĩ weterere wona tũtirĩga haha Simon K amera nginya ũĩ to nĩ nyonete andũ aingĩ mũno tũkaruta project mũndũ agacirĩki kidogo rĩngĩ agakora nĩ mũthiru ndĩkĩmere me karibu sana na mũndũ ndagetĩkĩre kũhĩtũkwo nĩ Kithioko phase 7 nĩguo yes thank you so much Mr. Kamori na thank you mũno project ĩno nĩ ndamĩenda mũno na hihi mũndũ no arigwo hĩ Simon K mũthĩ wa tũrehe kũ mũgũnda ũyũ ti mũrĩme ũyũ nĩ mwanyita no rĩu ta rĩu gũkũ nĩimba no ũrĩa marĩmĩte irio cirauma wega no nĩ kũrĩ mũndũ ũngĩrigwo atĩ Simon nĩ kũrĩ mũgũ tarĩmĩtwo na nĩ njũĩ director nĩ ũgũcugurikĩra andũ aya twambe tũmara tiguo ũguo kũndũ gũkũ nĩ kwega mũno kũndũ ũngĩrĩma kũndũ ũngĩũka wake na niĩ nĩ ndona ũguo na ta ũrĩa tũkiugaga nĩ ũkĩmenyaga Kamori twa mbere wanyita ni Jose ugaga ndaigua ũguo akĩnyita mũtwe so director karibu sana asante na kĩgeithia andũ aya no rĩu ũgĩtũtarĩrie kũrĩa tũrĩ no tũtarĩrie mawega ma kũndũ gũkũ nĩguo wa mbere Simon kwamba kũgeithia andũ aya angeithi cia wendo wa Mwathani ngehoka o harĩa hothe marĩ nĩ agitĩre nĩ Mwathani tondũ Simon wonete maũndũ marĩa tũkoretwo namo gwa kahinda kau kahĩtũkĩte ka wiki 2-3 kũrĩa mwena wa maĩ mahiũ kũ andũ magakuo no gũkũ gũtigĩkoretwo na ũhoro ũcio wa gũgĩkuo kai gũkũ kũndũ kwega atĩa aca gũkũ gũtirĩ mũihũro wa gũkũ rehagĩra thĩna rũĩ-inĩ ũngĩgeri gũkĩra rũĩ tondũ nona matigĩkomenyaga ũriku waho no kũiyũra ta rĩu no ngĩrora gũkũ ndũrĩ handũ ũrona tũmaĩ na kũraire gũkiura mbura nene mũno kũraire gũkiura koguo Simon nyambe ngwĩre atĩ nĩ tũkenete ona nĩ ũrĩa tũtwaranĩte na andũ aya tũkoretwo gũka feedback ndũ marahũra thimũ makoria Kamori nĩkĩ kĩũru tũkamera ti kwenda ona ta rĩu ũyũ mũgũnda Simon rĩ nĩ twaũthondekete tũkĩenda mbũri cikare kũndũ kũrĩkũ gũkũ nĩ kĩndũ na mũnginya nĩ mũithĩ na ngĩti ndĩrona ona gũkũ nĩ maĩ matangi rĩu Kamori kanjĩra rĩu rĩ andũ matikĩhũrire thimũ mũno thimũ rĩu kau wĩbange haha maĩ by the way he maĩ harĩa nĩ ngũgũtarĩria rĩu koguo kũndũ gũkũ Simon rĩ nĩ kũndũ kwega na ũtoguo twambia tũraigua andũ makĩrwo he tũnyamũ tũrathi social media tũrerwo mere magũtware site thaa ici atĩ andũ aya mendagia mĩgũnda nĩ makirĩte mũno thaa ici rĩu ithuĩ tũtiragĩconoka na tũtirehitha tũratwarana thaa ici na tũtirakirĩte tondũ wa mbura tũrakirĩte nĩ kwaga no gũtirĩ mĩgũnda Simon mĩgũnda gũtirĩ gũthire rathira ona ũngĩra ta rĩu ĩno tũkĩgũra rĩ twagũrĩte nĩ na kũu gĩthaka-inĩ ina kũu thĩinĩ atĩ tũrĩme mbũri gũkũ na ngũkũ cia kienyeji rĩu nĩ wona taũni haha nĩ wona ũrĩa gũndũ gũkũ gũkũrĩte rĩu koguo rĩu tũrakĩona aca tũtiiga andũ aitũ maikarĩte atĩa na nĩkuo ũrona twairigire kũndũ gũkũ tene nĩ ũrona tũtinairigaira koguo tũgakĩga twĩ karibu rĩu nĩtwaririe mũno itakĩrĩ ndĩrakũrehe mũgũnda Simon twĩthĩka kana Nairobi tuoe Garissa Road nĩ ithuĩ acio tũke tũkinye harĩa hetagwo Matu tũhĩtũke Matu wĩ Matu wĩhe ndagĩka 10 15 ũkinye taũni ĩtagwo Gĩthioko
Githioko ni uikaine muno sirio na kindu twitaga mburi na ng'ombe aria meithĩnjĩro nene mokaga hau Saimo akinya Githioko guoko gwaku kwa left uka kilomita ici 5 barabara iyo iria nene ithiaga tauni itagwo ya Kaewa barabara iyo ndona nene ithiaga nginya Kaewa barabara iyo ri nuona iria ingi tuonaga ya Kanyonyo ithiete kuria Embu utanakinya Masinga Dam ri he kiria nene muno hau ya Kengen bara eno yumagira hau no koguo ni is a major road actually ni barabara ya class D nicio barabara iria nene muno cia county si level ya county uguo no teria fogu bara eno ni tura expect rami ni nyamu igwikirwo budget ni ya rami muno ni undu wa nginya maundu maria gi connected ukiingire kilomita ici 5 niguo wakinya kilomita 5 hena ga center kanini getagwo Muthembwa wigukinya Muthembwa hituka mita ciaku ta 100 uingire mita 200 wi mugunda-ini na nikuo guku kundu kuriku kundu guku Saimo ri tugwita Machakos County. This is Machakos County na Machakos County ri ni ogwiraga ithiini wa Nairobi Metropolitan Region koguo tugiikara thi kucira about the wider Nairobi Machakos ikoragwo nao megiti kiao hau koguo ri gakwira atiriri kundu guku nduraga ngwira Saimo ndire hindi ngakurehe kundu gutari no teithio waku no toria ndakwira bara iyo ya Kanyonyo niwe nyitithanagia the greater area riu ndiku tha ici inyitithanagia the greater northern corridor ya kuma Kibwezi igoka nginya kanyita Garissa Road haria junction igaikuruka Kanyonyo ugathi na Embu na Meru na Isiolo riu ungigikorwo umite na guku ri ukuingirira bara eriko bara eno onokorwo ndikirire kirorami no otoguo wona na mbura iria yurite guku bara iyo nuwona handu turae na thina ona hanini haguthi koguo ngakwira Saimo guku in terms of accessibility ni kundu kwega muno wakeri Saimo mai site ino riu tutigikinyira mugunda nyambe ngwire mugunda uyu ni muirige na ni ndakwira atiriri mugunda uyu na tutiari twendie kwiraga ni tuthia tukinyitaga indo tondu tutiendaga riri ati tugakinya kahinda ati imwana ciakwa ikanjuragia muthe ang'ania angakuria njigua ati koimaga ati broti yari igana ria 50 ri wekire atia ati wekire atia tuonia matunda riu ni tugithia tugakiiriga nikiona mutarimite asa tutito mburi na nikio urona tuirigite section ino ni ya mucie riu twendaga guku kuiga nguku cia kienyeji mburi na guku riu kundu guku Saimo koguo ni twiga ni kuirige na kwi gate ukiuma haria Saimo no kuburi niguo tutige twahinga kuma hau Saimo kwi kundu guku kwina mai maria ngwiraga macongea me haha no ni meriga kuiywo nyamu icio mita twatigire he andu mokire makiia mita iyo niguo koguo riu ria tugwika ati ni tugucokia na kakuniko wega kahumbirwo gekirwo kuburi koguo kwina mai me hau thitima ni itari ha no iharia koguo no ngienda no kuriha mbeca ciaku ugucie yuke handu hariku handu haha na thiko ici Saimo ni turera andu muno uhoro wa sora sora riu riua riri kuraire gukiura Saimo ta igwe riua riria ri guku wira uria riua riri ringi turutira ni wira munene muno koguo na aria meguhota ku invest na sora meke atia ma invest in terms of energy Saimo haha twatiga thukuru wa secondary na primary tago Muthembwa he borithi haria Githioko he thibitari hau Githioko na ni level 5 kana level 4 ni level 4 hospital hau Githioko nene ni uguo Githioko ni town nene there is no single service that is not there gutire service yo nemwe tari handu hariku handu hau
koguo ngakwira atiriri Saimo kundu guku ri ni kundu riu kupenete up na ngakwira tuoka na ngari ni wona hatiri handu twakwama kuraire gukiura kuihurite maria na kuu no hatiri handu tweka ata twarugama twaingira mugunda-ini hatiri handu ati fosho mugunda ni mwega ni theru biu na ni kuru biu riu ri ngenda gukwira atiriri Saimo guku ni kundu kwega na ni kundu kurathie gukurite muno ni wona manyumba maria mokite makitwo haha twina neighbor o haha na mugunda uyu haria twina neighbor haha twina neighbor koguo ni mugunda wina neighbors maturigiceirie ti ati ni kundu githaka indu mundu no akirore o warigo miti-ini ino githaka Saimo kaweciria ate twakitigite uguo ni undu wa mburi na riu ni tuguka na twike atia tugitherie nigetha mundu wothe agiuka ri akona niki turahota gwika na uria mugunda ucio akahota ku understand wega uria hana uguo Saimo ngeciria heri wenderia wa mugunda uyu no ukiogure wake mucio wa guikara no ukiogure urime no ukiogure ona tariu ungienda ka warehouse ta storage ya gukungwiraga uhoro wa serious wake warehouse yaku hau uriguraga irio guku cia kuro kaigaha ugaciga hau riri ringiri ugacima distribute mathukuru-ini na kundu kungi kana ona ugaciendia koguo kundu guku kwina opportunity nene muno na tariu Saimo orore ithaka giki ni kiega muno na mburi tariu uke uige mburi mburi kuthakara na ciagire muno tondu kwina mahuti ma kuigana na ni kwega na tiri ni mwega koguo Saimo tugakiuga atiriri andu me karibu muno no toria tugaga mundu atengere aigua project ino Kamori ni egutuigua uigue thogora ni mwega muno mundu aigua project ino ukawike atia aria na Kamori nigetha ndukae kuhitukirirwo yes thank you muno director ona ni kiria no mathabu ndirageria gwika haha distance ugu toingira kiugo na ni thank you mundu ndagakione ndi thimu-ini arigwo ni kile ndaga maundu maria muraria haha nani ngakorwo ni nginya ndira marecord itiguo ni riu ri thank you muno ni wa mbere ni nguraganirie maitho ma eroreri aya akwa tondu menye mangiuka makore mugunda ati nduhana uria kuhana ni njikagirio mahiga na ngakirwo hiwe Saimo uratwirire mugunda kuki uguo mwiroreri wakwa ni ndakwashua ndakwira ati mugunda uyu ni mwega fiu na wi handu hega na he handu director utanauga tondu ino ndona tari ofara fara main ni nene muno ha he fara uguo mugunda uyu hutitie fara eno uguo na hare hangi hena fara area main riu uguo ni mugunda wi handu hega muno ungikihika na ihenya woe turia twi fara-ini uguo ni nyonaga hari ori oya mugunda uyu ukoragwo wi handu hega no ningi ungikioya haha ne he ni maga fara-ini so mwiroreri wakwa ni ndakwa approve data Saimo ati mugunda uyu ni mwega fiu na wi handu hega muno kundu guku ni kwega ona ungia tu float twiri ni ukurima na wonage kindu itiguo ungienda gwaka ni ugwaka na undu uria ungenetie muno ni ati na ni nyendaga kuuga uguo nginya ngirecord video ici ni ati director mwina Kamori kuma riria twambirie kwendia mikunda ta na inyui ndiri ndaigua complain ndiri ndaigua issue cia title ni mukoretwo mukideliver o ihinda-ini riria riagirire uguo na ikorwo ni hindi urerora video no rita ria mbere kana ni hindi urehaririria kuigana tayari kuigithia na tayari kana kugura plot na tayari nie ndi ta Saimo ni ngwiraga ndutite wira na kambuni riu twathi kuri na miaka 3 na nie ndiri ndahurwo ni customer complain akiuga Saimo title ciekire actually ona he muiritu turaririe nake wi Gulf muiritu ucio ni araririre ati Saimo ni ndanyita title na ndire Kenya ni arakenire muno ndio ka tumesi tatu ni wega rimwe ngekiraga handi ndatumira itiguo ni nigetha makonaga andu ni makenete muno ni inyui kuona ati mundu ni akugura broti nginya e diaspora atarioka guku na nyingi nginya agatumirwo title so ngai murathime muno kambuni ino na ithie hanene muno itiguo Kamori mugunda ni guoyo
na nĩ ngũiguĩte wangwetera mbei ndaigua ĩ mbei njega mũno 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 no niĩ ndikwenda kũmĩgweta ngwenda ũtarĩrie andũ aya no mere kana mbei ĩyo nĩ hamwe na taitũ kana makũreheo macoke marĩhe taitũ ĩtiguo so wĩ karibu sana. Asante sana. Ndacoka Simon K. Nĩguo rĩu gũkũ nĩkuo Kithioko phase 7 nĩguo kuga nĩ tũhũrĩte 1 2 3 mwena wa Kithioko 6 mwena wa Kithioko nĩguo na ũguo director nĩ atarĩria wega mũno nĩ akiuga twĩ haha nĩ mita nini mũno ũkinye Mũthembwa shopping center nĩguo na nĩkĩo muno muno rona mũgũnda ũyũ Simon mũgũnda very ideal ũguo araiga nĩ handũ kũgũra no wambie kũhũthĩra immediately nĩguo rĩu gũkũ Simon K tũtinĩtie broti cia 50 by 100 nĩguo na citũ ikoragwo ci njihũru na nĩ nyonaga ũguo nĩ ngwĩra nĩ njũka site na andũ magoka twakinya akaruta tape measure andũ ingĩ mũno akora nginya nĩ ũrakĩra wakĩra ndekwaria agakena na nĩ thiĩ ngũcoka kũmũria ũthimire cioka kĩ akaiga nĩ kĩihũru no na imwe ithuĩ tugaga nĩ either gĩkorwo gĩ 50 by 100 kamiri kana gĩkĩra kĩre kidogo nĩguo koguo tũtinĩtie 50 by 100 ũrĩa ũkũgũra cash nĩ 100 rĩa 30 ndaigua na bei ĩyo nĩ hamwe kinya taitũ guama na taitũ citũ Simon no ũrĩa tugaga mĩeri 2 taitũ ĩrĩtwo-inĩ rĩaku nĩguo nake ũrĩa ũkũgũra na installment ambe abuku na 50 nĩguo acoke toto tukumwenderia 100 rĩa 50 nĩguo peke yake. Wow, thank you. Au nĩ uona no ngĩgwatia kana maguga Simon mũgũnda wĩ handũ hega actually rĩu kũndũ gũkũ mũndũ angĩrĩma ĩno nĩ ĩtagwo virgin land na maĩ me haha Simon me haha nĩguo kamori kĩmere ũrĩa magũgũkinya koguo cash nĩ 130 installment 150 mũgũnda mũirige ũraingĩrĩra gate na waingĩra ũriumĩra gate ĩyo ĩrĩkũ oyo koguo rĩ o ũrĩa tũmeraga matũhũrĩre namba itũ ya thimũ 0715 999909 wahũra namba ĩyo kana ũhũrĩre Simon K tũgũkũhe the updated map of the day Simon wĩ mũira twĩna list ya andũ metereire gũkũ tondũ kwĩ andũ monaga video agagwĩtia map immediately no agakora kwĩ imwe ngũre agakũragia na nĩ hĩndĩ video yekĩrwo ici igũrirwo no already kwĩ andũ ona mabukaga koguo watuona rĩa mbere wakĩigua igĩrĩ ciakwa nĩguo tũgakũhe map updated map ya mũthenya ucio ugathure iria available tugagũtũmĩra account citũ ũkarĩha tugakuhe official receipt na sales agreement na ũtorĩa tugaga mĩeri ĩrĩ ĩgĩthira taitũ okorwo nĩ ũrĩki harĩa mũndũ arĩkĩria kũrĩha atuheaga mĩeri ĩrĩ tu tukamũhe taitũ mũndũ wĩ within ũngĩenda gũtũcerera no oke kũrĩa Thĩka mũno area hoĩkaine Gatitũ arĩa mokaga na matatũ mũndũ aigaga aigĩrwo Crevas stage he hotel wĩ hau wĩtagwo Crevas Inn Hotel na he Shell petrol station turiganĩtie na Shell petrol station building ĩtagwo Emco Plaza angĩũka kũu 3rd floor room 302 nĩ egũtũkora ũguo ndĩmere me karibu mũno na ndũgetĩkĩre kũhĩtũkwo nĩ Kithioko phase 7 yes thank you so much thank you mũno Kamori na nĩ mwakĩigua mũndũ kwenda kũbuka broti nĩ njugaga wona video ĩno hũra thimũ hũrĩra kana hũrĩre Kamori hũre namba ĩyo ya office amba ũbuke kũbuka no ciringi 50 ĩtiguo ũcoke ũbangĩrwo mũthenya wa site na niĩ ndĩna mona woya kamwe ũgoka uge ũnengerwo kau kangĩ ke hau tondũ nĩ ona andũ aingĩ magĩũka rĩngĩ matioka nĩ kũrĩ mokaga ona rĩngĩ ndanoka kũgũra gũkinya ũkanjĩra he Simon customer ũrĩa rĩ ona oya igĩrĩ wona no nyingĩ ndũgagĩũke atĩ woka gũcera nawe kumera rĩu rĩ thank you mũno no mafansi maya maitũ matitwangucaga mangenagia mũno tondũ gũkũ nĩ njũĩ magũthara na thau Ngai mũrathime mũno nĩ gũtwĩhoka mafansi ma diaspora na customers citũ nĩ tũmwendete mũno tondũ mũtwĩhokaga nginya mũtonete so Ngai mũrathime mũno na muongerere mũhote nginya kũigithia na mũgũnda ũyũ director tũgĩtũrĩkĩria na ciugo cia mũico
he kario akambura kario ira karoka wega muno riu ri Saimo ri no kwira andu aya marathimo kwira andu atwikire family na andu aya na riu ndonire twirorete ngiri magana meri niho turorete riu tuthite koguo twina wira tondu menye tugaga mundu kea gaka kamwe nari on average koguo no akiona turi ona wira munene icio ni cia ngiri magana tugutigirira marathimo ni tugamera riu subscribe niguo mushare information ino nigetha tuthie tukurite hamwe twi family na ithuĩ tukimera twi haha kumatungatira na turi maheaga the best that we can. Wow, thank you. Tukaiga hindi ciothe kiria ma consumaga ni kiria ithuĩ tungi consume kana twamba gu consume koguo tukamera me karibu Ngai amarathime amongerere na araramie mihaka yao pio nigetha tuigithie twi hamwe. Wow, yes, thank you so much. Ngai amurathime muno mwita tayari eroreri Ngai amurathime muno na muhe mbeca muhote kuigithia. We love you so much. Bye.